Gutire muthenya utukaga gutonekete mutino wa barabara urahutania na atwarithia nduthi matura-ini ma Gatanga. Mitino iria yonekaga ni undu wa rimwe na rimwe kwaga kihariro kwa atwarithia nduthi me barabara-ini na kwagira ahuthiri angi a barabara gitio. Mitino eno niyo etumite mumbunge wa Gatanga Ndwati Ngugi kuhuthira gicunji kimwe gia kigina kia ukuria wa matura na kurihira atwarithia nduthi niguo maheo mathomo. Riu tondu mwagia course mundu etikire kwirutira wira wake na moko make kana tiguo na gutire wira utagikuria mundu na nikio muigua kaingi ngimwira mundu agerie ona oko ni watwarithia boda boda hwaini togire no tubange na kirora polytechnic mundu arikia wira wake agathi haria ithaa rimwe ugathoma okorwo ni carpentry ugathoma welding na ugathoma masonry no matrain maundu maingi muno to magutwarithia boda boda nginya horo wa entrepreneurship horo wa biashara ura ukura kuma kwi nduthi uthie gwi kindu gwitwo kiga tuk munyitani ugo mugure ga tuk kuma hau mugure probox ateini umuthi mwarugama ha munginyitana mwi sako na mukure no mugie nginya na building yanyu kana mutu yuguo no murugamie nyumba hakirora ona kana thika tondu iragwo ireragira gukuini kaya gwika atia. Mathomo maya ma mieri 3 ni marikiriirie na gutirihirwo kiharo-ini gia kanitha wa Catholic wa Gatanga. Atwarithia nduthi magikenerera mubango uyu na watongoria makiyukia atwarithia nduthi ni undu wa guthundura mieke ya mawira matura-ini. Wira ni wira na njire iritu aria angi othe metikire tondu ni wira mwega na njokerie mucimio itu ngatho ni undu wa gutwe license na njuge ona ni ndeithikite nokorwo ti yakwa ni kwandikwo nyandikitwo no ingiona yakwa no ngene muno nete ni ndwa mwecimua guka gututhomithia ni undu wa andu a nduthi tukugia license na ni tukuruta wira wega ona nke haria ri ndireke arathimo ni Ngai o toguo ona ithuĩ turathimithia amen. Ni twakena ni Mr. Ndwati niguo twicirie na njira iria yagirire tondu mbere yo turathenikaga muno twagianaga na thigari muno ni kwaga license. Maabitha wathani wa matura matitigitwo na thutha hari kuria atwarithia nduthi guthingataga mawatho ma barabara na gwithema kuoyaga watho moko-ini riria kuoneka mitino ya barabara. Kuna hiyo jambo ya hooliganism ambayo imehusishwa nayo. Ni vizuri sheria tunaheshimu nyinyi kama bodaboda na mkitii sheria na wacha mtu akiwa amevunja sheria amehusika kwenye ajali, sheria iko. Tabarĩra ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũteithia andũ aingĩ makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kwa kifupi